Nyũmba ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte gĩikaro kĩerũ kĩa bamĩrĩ inya iria ciĩrĩga gũtharĩrio nyũmba hĩndĩ ya ngũĩ iria iragũmĩire itũũra rĩrĩ rĩa Nesuit na gũtiga andũ ana makuĩte na angĩ karũndo magurarĩte. Nyumba yangu ilichomelewa yote, hakuna kitu nimeokoa. Ni ng'ombe tu na watoto nimeokoa. Mahindi nilikuwa kwa hapa nyumba mahindi na TV zangu zote zilienda, viti. Ndukameirĩre ũnini wayo amu nĩyo ĩragayanwo nĩ athuriana, atumia a wana o hamwe na ciana ciao makĩria ya 14. Kĩrĩa kĩa bata makĩria thaa ici ti kũiganĩra ta mũndũ kuona handũ angĩĩgita heho ya ũtukũ na kũmenya atĩ hena wa gũkaĩra ũgwati ũngĩyumĩria. Watoto wenye wanalala hapa ni watoto wangu ni 6. Huyu mama huyu na mwana ni 5 na huyu ni 2 na yule mama mwingine ako na msichana mmoja. Bamĩrĩ ici cihetwo gĩikaro gĩkĩ nĩ ũmwe wa aikari a itũũra rĩrĩ. Gwatuka ciana na atumia cigakoma kuo na wathuri magetha gwa kwĩigĩrĩra ithaku-inĩ iria cirĩ hakuhĩ na nyũmba ĩno na nĩguo kũruta wĩra mũnene wa kũrangĩra. Hii shamba ni mzee. Sasa venye alikuwa akiishi hapa akaanza kujenga nyumba karibu na barabara mahali kuna maduka zake. Hakubomoa hii nyumba. Saa juzi venye tulikuja tukamwongelesha akatukubalia, lakini mambo ya mfugo alikubali yangu peke yake. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makĩria ma aikari 150 nĩo mahoete ũikaro kwene bamĩrĩ ici inya cirĩ itari-inĩ. Hakuna nyumba sao, ameungua wote, tuko na watoto yao, mang'ombe, funda, nini, kila kitu wote. Sasa tumepokea hiyo watu ni shida kubwa sana. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mũigana wa arutwo arĩa macokete cukuru no ũrathiĩ na mbere wongererekete kuma 90 o nginya 215 arĩa maribotire irathi-inĩ ũmũthĩ. Ekwĩrwo 6 a ngero ĩno nĩ marokirio igoti-inĩ rĩa Molo thutha wa angĩ 5 gũtwarwo igoti-inĩ rĩa Naikuru mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.